Muthia mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũcokia Kiama kĩa Wiper ngwatanĩro-ini ya Azimio la Umoja nĩ ĩroneka gũciara matunda warĩ thutha wa mũcemanio wa Kiama kĩa Wiper kũiguithanĩria kurutithania wira na ngwatanĩro ya Azimio, ũndũ ũrĩa mahinyĩrĩirie no mũhaka wanĩke rungu rwa mitaratara na mibango mirumu. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ na ũrĩa ũkũrehete hamwe makĩria ma amemba 500 nĩ ũreganire na ikinya rĩa Kalonzo kwĩrũgamia ta mũndũ kĩũmbe ona thengia wake ũkorwo ahingĩtie mawatho mothe marĩa mataborokĩtio nĩ IEBC. We have our options. One of the options you are aware is that we have already fielded our party leader as a candidate in the next election. At the same time, we also do realize that there were some offers that may not have been given to us in good time. And so they were mentioned on the day that our party leader was also unveiling his candidate because we had disagreed on the way forward. Ihinda-inĩ rĩu amemba aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũhũthĩra mitaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya gũtuithania ngucanio ciama-inĩ mbere ya Kalonzo gũtacũkia ikinya o rĩothe rĩa kwĩrũgamia ta mũndũ kĩũmbe. There's still a little window of opportunity for further discussions, and so we are asking the principals, and I'm very categorical, let them sit together with our party leader and discuss these matters so that we can be able as a party to issue a final decision based on what will be on the table. Kuringana na kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa kũhingia mawatho mothe marĩa mabatie kĩwatho kũrĩ ahũranĩri a gĩturwa kĩa president. So we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having further discussions on this coalition arrangement. If any parties are aggrieved with the issues in that coalition, they are free to ventilate their issues before the Dispute Resolution Committee, which the Commission will be undertaking from the 9th of June up to the 19th of June. Tragedy depends on the resolutions of the coalition organs that have been given the powers to determine whether a party remains or a party exists. If a decision is made for a party to exist, then so be it. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akĩonania gũthaka kadi ciake kuonania aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa arĩa mehotorete kwĩrũgamia kĩũmbe thutha wa mũteithia wake Anderson Kuli kũneana mĩtaratara ĩno yothe. You know, sometimes we just assume and to move. Kikiumana kitaumana huko mbele. Lakini sidhani kitaumana. We want to win this election. Nona Kalonzo agĩkinyũka ikinya rĩrĩ watho no mũrigicĩte kuona ndahingĩtie mĩtaratara yothe ya Kiama kĩa Wiper kuuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Kĩwatho gũtiganĩria ngwatanĩro ya kĩũteti no nginyagia kĩama gĩkĩ gĩkihoya mĩeri 6 mbere mũtaratara ũrĩa rĩu IEBC yugĩte Kalonzo nĩ agararire na rĩu kamĩtĩ ya mwanya wa wabici-inĩ ya mwandĩkithia wa ciama noyo ĩna kiugo kĩa mũthia. Thutha wa mĩario kwaga gũciara ũiguano, Kalonzo akoretwo akĩendekithia gĩturwa kĩa minista mũnene kĩrĩa athũkĩirwo nĩ Raila kĩandĩkithio kĩwatho ũiguano-inĩ wa ngwatanĩro ya Azimio warĩ thutha wa kwaga kũheo gĩturwa kĩa mũnini wa Raila. There could be other ways by which this party can participate fully in government, even in outside those two positions. That is what we want to know. What is in need for Wiper democratic movement? No kũrĩ aru nake matua ma Kalonzo mahota gũthinĩkania rũrĩrĩ rwa Ikamba. Mwisho wa mweri ũyũ tarĩki 30 nĩguo IEBC gacabithia marĩtwa ma mũthia marĩa makanyita itemi gĩthurano-inĩ kuuma ũmũthĩ nĩguo ahũrani mekwamũranio kĩwatho na maratathi marĩa mabatie makĩmũrĩkagwo kana nĩ makinyanĩru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.